Kuringana na Shamte Munywa, muikariri giti wa kiama kia kaunti-ini ya Kiambu, ni miaka 6 kuma riria athuri eri manyitirwo na mahitia ma kugarura maratathi kana certificate ya kiama kia mugaru na watho na magikinyio wabici-ini nene cia DCI indi matigana gutacukirio ikinya o riothe ria kiwatho. Ni undu wa ndeto ino, athuri aya ni maheanite mukana wa gutabania mururungano nginyagia wabici-ini nene cia DCI niguo kumenya gitumi kia athuri acio gukorwo matatacukirio makinya. Twaiguithaniria ithuothe na athuri aya a kaunti icio ingi ati nitukugia na muthenya uria tukuhota kwirana tuthie kuria kwa munene kuria Kiambu Road turie ni atia gwathire. Munywa augite undu uyu wacungiriirio ni ngucanio cia utongoria wa kiama giki na certificate iyo ikoretwo ikihuthika gwitia andu mbeca. Uria hari ni ati riu certificate iria menayo ni oraigua marathiururuka magicaragia mbeca gwitia andu ka baji iho maretia andu baji na ndiagiriire mugikuyu gutiri mugikuyu wagiriire gwitio kindu kingi. Athuri aya maugite muoroto wao ni kunyitithania andu na athuri acio mangihoya muhera ni mehariirie kumarekera na kumamukira kuringana na unduire. Ni athuri amwe riria kwina ithurano wona ahotwo na acokia muthegi akarega kuiganira agathie agacaria gakurubu kangi angi magathie ngurubu iretwa gwata ndae angi marathie aingeire twakenda muiyuru no icio ti ohoro wa kiama. Hari bara ya kuhitana na njohi itari njitikirie, athuri aya ni morite thirikari inyitanire na honge ciothe na yambe ihinge iganda ciothe irathondeka njohi cia ibango na oho kuria aciari manyite itemi riria ririao hari ureri na utari wa ciana. Njohi ino ni uraigua ona amwe magikomaga rungu rwa riri riu ni turakiuga hena ugwati munene muno na nikio tukuria thirikari athuri aya murona twi nao aya no mariteithia thirikari kuhota kunina njohi iyo. No twende muno ma county commissioners na borithi na mundu wothe na athuri a mutaa manyitane na mageria gututeithiriria. Athuri aya maritie uu hindi ya kuhinga kigomano kiao gia thiku 2 mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu kiria kirehete hamwe atongoria a kiama kia kuma kaunti 8. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiku.